Akorwo tũragũteithia kũgũra mũtumia na reke no tũgũteithie na kũhũra matanga. Ũngĩkorwo ndakũnengera 20 ũgakĩgũra mũkanguo ũrĩa, ũngĩkorwo akĩhũra matanga ũngĩnjũria kĩ? Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irĩ na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Thayũ. Wĩ mũithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria. Mwĩwa wa Ngũi a mbarĩ ya Mwenda. Hena kaũndũ njugaga na nĩngũgacokera ũmũthĩ. Ũhoro wa rũracio na ũhoro wa ũgũrani. Andũ tigai gũtinda mũgĩteng'erania na atanyi. Tondũ mũrataguo nĩaracia 300,000 nĩcio nawe ũrenda kũracia. Andũ magakinya kwaga kũracia tondũ ũrenda gũthondeka event ta ya mũratawe. Ũngĩoya ciringi 10,000 ũtware ũthoni citingĩregwo. Na ndũngĩrwo ũcoke nacio. No ti kũhingũraga WhatsApp group. Mbũri mwana aciarwo nĩ mbũri, he mũndũ wendete rwĩmbo ngaigua akiuga ũguo. Wagĩa mwana nĩwetani na mbũri. Wagĩa nginya homa nĩwetani na mbũri. Wakorora nĩwetani na mbũri. WhatsApp group fundraising hapana. Mũndũ nĩethe thigino yake. Nĩ ta andũ anyu a hakuhĩ njũgũrane. Tiga kwenda kũhingũra WhatsApp group na gwĩta andũ othe na mũkangu atuĩke nĩ wa gũcũganĩrio nĩ andũ. Akorwo tũragũteithia kũgũra mũtumia na reke no tũgũteithie na kũhũra matanga. Ũngĩkorwo ndakũnengera 20 ũgakĩgũra mũkangu ũrĩa, ũngĩkorwo akĩhũra matanga ũngĩnjũria kĩ? Na nĩtũgũre itanga. So WhatsApp group ici create-agwo cia ũthoni ti njega. Na kũrĩ na andũ angĩ merehagĩra irumi tondũ ũkoraga mũndũ agĩ contribute 1,000 hau ateithie mũratawe akagũra na we ndagũranĩte. It's wrong. No nginya ũkorwo ũgũranĩte nĩgetha ũhote gũikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona eta mũrata ona kana kĩ. No kaũndũ gaka ga extravagance tũtigei. Nĩmegũkũhe mbũri aya megũkũhe arata aku na andũ a mũciĩ, no rũgano rũrũ rwaku rũingĩ rwa kũhingũra WhatsApp group cia ũthoni ti njega. Na indo icio ndũgatware harĩa metha-inĩ. Mũndũ ũngĩ no gĩkĩrĩo nĩ andũ no rĩu rĩ cikĩgũre irio kana cikĩmenye maũndũ ma transport logistics. Ũtware harĩa metha-inĩ wendi na 200,000 ciumĩte kũrĩ andũ. Ndongoria ĩyo ti njega. No ĩrehe thĩna nyũmba gwaku. Nĩ thayũ. Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irĩ na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ.